Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire eroreri, athikĩrĩria na Akenya, na makĩria mafans a Inooro TV arĩa mendete tabarĩra ya Kĩmũrĩ ĩrĩa yũkaga kuma mũthenya wa Jumatatũ nginyagia mũthenya wa Jumaa, kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginyagia thaa 5 cia rũcinĩ. Tabarĩra ĩno ĩkoragwo ĩgĩterebwo nĩ MIKE NJenga na Nderitu Waihũra, na main agenda yayo ĩkoragwo arĩ kũrung'a ciĩgiĩ ũteti na ũtongoria wa bũrũri. Na rĩu harĩ ndeto ya kĩehere nĩ thutha wa Akenya na mafans a tabarĩra ĩno gũkorwo matekuona MIKE NJenga gwa kahinda, kuona arĩ bũrũri wa USA, but in his recent updates nĩapostĩte mbica ciake rũrenda-inĩ rwa Facebook Reels arĩ thibitarĩ agĩtangĩkĩrwo, ngĩ quote ũrĩa andĩkĩte, "No weapon formed against me shall prosper." Na nĩ mbica itumũrĩte mawoni ngũrani gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, Akenya aingĩ makĩyũria hihi nĩkĩĩ kĩngĩkorwo kĩrahanĩkĩire MIKE NJenga, kuona it's like an accident, but we mwene ndarĩ arathereria Akenya nĩkĩĩ kĩramũhanĩkĩire, and it's so sad to Inooro TV fraternity, mũndũ ũmwe wao atekũigua wega. Na oho Akenya nĩmendithĩria MIKE NJenga kũhona kwa naihenya, ngĩ quote some of the comments, "By the stripes of Jesus be healed. Pole sana, you belong to God my brother. Receive healing in Jesus mighty name. Quick recovery MIKE. No weapon formed against you shall prosper in Jesus name. What happened to you Michael? May you recover in Jesus name." And from Kikuyu Hot News TV, Speed Recovery, Inooro TV presenter MIKE NJenga, healing be your portion in Jesus name. Amen. Na ũũ nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV, thiĩ na mbere na gũ subscribe nĩguo ũgakorwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marakunũka gũkũ bũrũri-inĩ, marĩ mahiũ matarĩ marahora, mamenywo nĩ mbara ya Nyamenya Magagai. Stay tuned for more updates.